O muthenya gwatuka nĩ kĩeha kũrĩ aikari a matũra maya arĩa mahahithĩtio nĩ ekinaĩ gwa kahinda. O muthenya nĩ ũhũthũ kũigua mũciĩ ũkiugwo mbu, amiugi makiugĩrĩria ekinaĩ na mĩkora ya mahiũ. Wici wa mahiũ ũgĩcokia ũrĩmi wa mũcere na thutha, kuona arĩmi aingĩ mahũthagĩra ndegwa ciao kũrĩma. Na rĩu gũtirĩ ni ng'ombe kethe hote wĩra wa maeke-inĩ gũkoragwo wĩra, na rĩu kũngĩthiĩ ũguo na mbere kinya wĩra wa kũruta wa kũbũthĩra ng'ombe nĩ ũkũrema. Na andũ akũrũ ta niĩ tũtikomaga, tũraraga nja tũkĩmũrĩka ng'ombe, onoko wĩna kagombe kamwe ũrona twekũramũka ũkore nĩ gathire. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Mũriũki Gũtũ, kũrĩa ng'ombe ciake igĩrĩ o iria irarĩ ũteithio wake irairwo ũtukũ gatagatĩ. Mũriũki agĩtarĩria ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte rĩu, kuona ng'ombe icio nĩcio iramũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, o hamwe na gũthomithia gacukũrũ gake. Rĩu we na mũtumia wake makĩrigwo mekũrora nakũ. Gitĩri gũkũ nĩ ndĩwonaga tondu rĩrĩ rĩu mũndũ akora ndeona toro kagombe akĩramũka nĩ kathire, kagũkũ nĩ kathire, kabũri nĩ kathire, ndũkona gũtirĩ ũgitĩri wĩku. Mũndũ agĩũkĩra agakora gũtirĩ ng'ombe na ndũngĩigua nĩko wĩcaga gũkora gũtirĩ ng'ombe kiugũ, ndũnamenya ithire rĩkũ, ũrakora rĩu gũtirĩ no iragererio mabuti-inĩ. Aikari marauga wagi wa ceceni ya borithi hakuhĩ na matũra maya nĩ ũcũngĩrĩirie kũhagũka kwa ũgitĩri na njĩra nene, na ona thutha wa andũ erĩ kũragwo itũra-inĩ rĩrĩ mweri ũmwe mũhĩtũku, ũgitĩri ndũrĩ ũragacĩrithio ona hanini. No rĩrĩa kwero nĩ moka andũ acio nĩ manina nginya thikũ ithatũ matari moka, tugacoka tukona ngari ya bũra patrol aba igacoka bagakirwa. Mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo ceceni ĩno ya borithi yambĩrĩirie gwakwo itũra-inĩ rĩrĩa ndĩndĩrĩku, ĩkĩhũthĩra mbeca cia ũkũria wa matũra, no nĩ yatiganĩirio, na ũguo aikari a gũkũ mehokaga ũgitĩri kuma ceceni ya Wang'uru, kilomita 20 kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Gũkaiywo mũthĩ, gũkaiywo rũciũ, nĩ ũndũ na ithuĩ tũtirĩ na ũgitĩri wĩ kũraya. Tũngĩbewa kĩgwanja kĩmwe gũkũ ũguo no twakĩrwo police post nĩgetha rĩrĩa twagĩa na kaũndũ kau tũgakorwo me bakuhĩ na ithuĩ. Rĩu aikari marakaĩra atongoria ao kũrora mabataro mao ma ũgitĩri, kuona ũthiĩte na mbere ũgĩcokaga na thĩ, na ũguo kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na gũcokia itũra rĩrĩ na thutha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.